Thutha wa ithurano gutabanio muthini wa kiumia na atongoria guthukirwo iturwa urugamiriri wa macani riu arugamiriri a matinga ma cai aria makoretwo utongoria-ini wa ithe ciothe 10 kuma Murang'a ni mareganite na ithurano ici makiuga ciekirwo mugaru na watho na arimi othe a macani mateyumirie guikia kura ta uria maumiraga hindi iria ingi. Andu aria mari kiharo gia Kanyinya-ini football field mari andu igana ria 50 na nio mathuranire. In my electoral area, wathuranire andu 20, and that electoral area has more than 3,000 people. Kwa andu 20 nio mara represent about 3,000 people. I'm saying that out of the whole catchment ya Kanyinya-ini, we have 10,000 farmers. Na 10,000 farmers, those who are in the field were 150. Kiambiriria-ini Munya augite, CS Munya augite ni mucamanio wikuo. No guo kiharo ni election mekire, which meant farmers matiokire ku participate. Arugamiriri aya aria megucemanitie githii-ini kia macani kia Ngere mwena wa Gatanga mugite aria matongoretie gutabania ithurano ici ni andu mari na cioneki cia kuiguna o kiumbe undu uria waya gucungiriria kuhaguka kwa urimi wa macani. Andu mathurirwo ta arugamiriri a kambuni imwe thiini wa icio 10 cia Murang'a, na andu acio mathurirwo me thiini wa implementation committee iria yathuritwo ni CS Munya. Riu iyo magicoka magithurwo directors, hau ni kuonania hena conflict of interest. We atumia nitukoragwo turi anini muno na guku wira-ini wa director turi anini muno, na riria ndirona uria maundu marathi na mbere ri ni no hakikishe andu aria matuaga macani na muno ni ithu atumia ndimere atiriri wona gwathuka ithu atumia no ithu tukuona uru ni tondu ni ithu tuthiaga tugatua kilo tukarihwo macani maya turatua mathuri aitu no ithu turamatua na no ithu turamethera mbeca. Oho maugite atiri bata wa githuri kuhuthika hari urimi wa macani kuona kuri na watho uria wareirwo hari kuramata urimi uyu. Ici cieragwo Ktda ri Ktda twina makiria ya bilioni 50 factories cigithitie Ktda. Riu Ktda ngigithira ri na ni nguria arimi na gitio mwarekereria factory cianyu cithie na njira etekumenyeka, wira uyu witu guthira ta uria KPC wekire atia yathirire. Ona umuthi gutire mundu menyaga assets cia KPC kuria ciathire. Acio nio marugamirire kahwa na nikio muona kahwa kena thina u. Riu ninge Ktda nio yerekerwo gukugia private millers ta aria megwa kahwa. Koguo ithuĩ ta directors as Murang'a County ni tureganite na ithurano icio biu, na tukauga angikorwo ithurano ni igwikwo irumirire mitaratara iria igitwo. Nyakera ingikuria atiriri, ugaga we nduri macani, interest iria winayo ya guteithia murimi ni iriku? Tondu twarona wega turona nduri na bata wa murimi, we urenda gukinyanga murimi nigetha ukinyire kiria urenda ta gite kia governor. Koguo arimi ni mamenyete uri urenda na ni mareganite nawe piu. Watho utige gutuika ni anaki ati minister no ke handu ige ti mugathurana mweheria aya uroiga magathurana uteti otukanio na biashara na nigiraga arimi ako mwekira uteti haha nigo gakata nimekurehe thina ithu tu director urona marutaga wira muno gukiria ayo othe ndugecirie ati mugakugunikira macani-ini aya tumundu twaragia tumwe twite tumundu ndari kiro ona aria meka kamiti iyo uria kiro na no nguoni umwe utinda uko papa ni murimi na macani make mwaka mugima ndagitua kilo 1,000 ndagirehe kilo 1,000 uthukiria ria ngirio kandi uyi. Nona gukiri uguo ni mokirire minister wa urimi Peter Munya kumana na kiria maugite ni akoretwo akirega kumahegia the makiuga kihonia kia ngucanio ria koretwo ku urimi-ini uyu ikunino kwagia na kunaniro kwa njogo gatagati ka Ktda, minister wa urimi hamwe na mutongoria wa bururi. Ngiribotera Mohoro ma Gikuyu TV njitagwo Wambui wa Icugu.